Kambi-ini ya mathomo ma mbirarũ cia ngeretha mwena wa Nanyuki kurerikana arume aya atatu nikuo maronekanire makigeria kuingira undu uria utumite mekuo na makuruhanio na utoi. Atatu aya aria marakurikana ta Joseph Karuri, Evans Kang'ara na Kelvin Katito riu mari moko-ini ma maabitha ruhonge rwa kuhurana na utoi kuma Isiolo aria magukorwo magika uthuthuria makiria. Ni ndeto ikiritwo mukonde ni komanda wa borithi kaunti-ini ya Laikipia Maxwell Nyaema. Na kuigoti-ini ria Milimani andu eri aria meriga kunyitwo makihura mbica kambi-ini ya maabitha a ruhonge rwa mwanya rwa GSU ruria ruikaine ta RECCE mwena wa Ruiru kaunti-ini ya Kiambu ni makinyitwo igoti-ini makirikana kwaya gukorwo itanya riao rirari gutabania tharikira kambi-ini ino. Kuringana na mwena wa thitango, James Mburu na Mariam Njoki maikitio ngono makigeria kuhura kuria maabitha borithi mahotire kuhithukia rithathi 7 ngari-ini yao. Na thutha wa maabitha ya guthii micii-ini yao magikora rithathi 45 na micinga 3. In the process, the police shot at the car, the tire. They inflated the tire. Kuhitukira wakiri wao area ya moigete ogutire mbica mahuraga indi mathiete kuria nyama hakuhi na kambi ino kuria itua ria kana ni mekurekererio kana maguthie na mbere na guikara rumande rikarekererio muthenya wa rucio. Kaunti-ini ya Nyeri aikari ni merirwo gitiri mugashiru makiria mahinda maya kuri na hahu cia tharikira cia utoi. Miario ino irekereirio thutha wa aikari gwikwo hari handu harathikitwo indo cia tharikira undu uria mamenyithirie maabitha a borithi. Magwitia gwi kindu githike na gutire kindu kiu kiuma haha na gutire maundu moru mekagwo haha thio ni gitugitana ni gituroraga haha. In Nyeri County we have sensitized the members of public on reporting any suspicious movement so that we can be able to check on them and ensure that there is security. Hahu ya tharikira yoto yongererekete thutha wa tharikira ya muthenya wa kiumia kambi-ini ya jeshi ya Manda mwena wa Lamu iria iratigire andu atatu aria ni mubirarũ umwe kuma Amerika na andu angi eri mararutaga wira kambi-ini ino makuite. Girifotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.